Ngwatanĩro ya ahunjia kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa nĩ mahĩmbĩrĩtie mogarũrũku marĩa manĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri, no makahoya gwĩkwo mangĩ. Koguo nĩ ndĩrenda president na deputy wake na aya angĩ othe mamarũmĩrĩire matuĩkage a kwĩnyihanagĩria, mathikanagĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ o mũndũ gũtirĩ ũtangĩtara ũrĩa ũngĩ, ona mwana nĩ ataraga ithe. Makĩaria hĩndĩ ya kũhinga kĩgomano kĩao kanitha-inĩ wa Brotherhood Banana, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Mũthikabu Ayubu Kamocu augĩte mendekithia na mogarũrũku marĩa maretio nĩ mbeũ njĩthĩ matungatĩrwo na mahingio nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa bũrũri. Harĩ mendekithia ma kwehereria ateti harambĩ, ahunjia makiuga onao matikũmahe mweke wa kwarĩria etĩkia makanitha-inĩ mao. Na ithuĩ tũrĩ kanitha wa Kiambaa wa atungatĩri, andũ acio tũtiraiga matigoke kanitha, no magĩũka kanitha makamenya moka magaikara ta acirika, magaikara kũu kũrĩ acirika kũrĩ andũ marĩ, matibatiĩ gũkorwo moka gũgacenjia, na mũndũ ndagoke na mbeca atĩ oka kũrehe bahasha ahothe mũhothi ta ũrĩa angĩ marahotha. Gũkĩrĩ ũguo marenda mĩcara ya ambunge kwarĩrĩrio werũ na president kuonania na ciĩko hĩndĩ ya gwĩka mogarũrũku ma wabici cia thirikari na kwambĩrĩria kweheria obithaa arĩa makinyĩtie mĩaka ya kũhurũka wĩra. Ũndũ ũrĩa gũkoretwo na andũ akũrũ makũrĩrĩire wĩra-inĩ nĩkĩo gũtarĩ na ũndũ ũrahota gũthiĩ na mbere, tondũ mũndũ ũcio nĩ amenyerire wĩra, nĩ amenyerire okorwo nĩ mũici atũraga iyaga, wakorwo nĩ mũndũ mũkora atũraga na ũkora wake kũu wĩra-inĩ. Koguo no nyende president witũ agĩthiĩ na mbere kũhũra reshuffle kũu wĩra-inĩ, eherie andũ acio akũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Banana, Kiambaa, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Karakini.